Umuthi a Kenya makinyitanira hari gukungwira muthi wa mashujaa. Arutani rungu rwa kiama kia Knati mathiete na mbere na guteta gutangikira moko-ini ma mumandiki TSC kumana na kwaga gutangikirwo makaya mao. Akiaria ari kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio wa o mwaka, murugamiriri wa atumia kiama-ini giki bururi-ini Mercy Muthoni Ndung'u augite namba nene ya arutani mathiete na mbere na gutangika makihundurwo mathibitari-ini kumana na wagi wa mbeca cia kurigitwo, kuona mbeca iria marengagwo itikoretwo ikineanwo mathibitari-ini, undu uria ukindiritwo ni mwandiki munene wa kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwarimu angikorwo ndena good health ndangihota kuheana services ciagiriire. We are not asking for much. We are only asking for our teachers to receive the medical, the health services iria ciagiriire kuma kwe the providers, and that can only happen when they are paid, and they are paid on time. Hari kwambatirio kwa ikiro cia wira, Muthoni augite namba nene ya arutani ona thengia wa gukorwo mathomithitie kwa ihinda iraya makoretwo gikiro-ini kimwe. Marua ma ni maheano kuringana na njira iria yagiriire. Mwarimu ni etwo interview, ni atuike shortlisted, ni athie interview, ni ario ciuria, ahituke kana ahituka aheo marua na akuhituka ri ahekuheo ki kuheo marua. Marua macio ma kuheanwo kuria ri ni uria ikometie hia. Wakorwo kiri MP ruke andu a nyumba yanyu kana andu aturaira kana andu ari itura ria wagicini ria kuheire ki kwekure twakiona utanite magatuika very demoralized. Mwena-ini wigie marihi ma arutani aria mahurukite wira, Muthoni augite arutani makoretwo magithiururukio matekuheo mbeca ici na amwe makoretwo magikua ona matari mamukira mbeca ciao. Tungienda Pension Act ituike amended. Handu ha mwarimu heagwo ni treasury ri o mumwandiki uyu we oiri uturia muhiaga mushara ri thirikari thondeke such a way that mbeca cia pension ri ikarehwo wa TSC, mwarimu arita yakarehwo no mumwandiki tondu mwarimu ri tarwa arutani tumoyo gwa TSC ungira mwarimu twathie treasury angithina ku. Mwandiki munene wa kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga David Kinaio ni oritie TSC gutangikira mathina ma arutani na makiria mwena-ini wigi utungata wa ugima wa mwiri. Na thina na our medical cover na thina uyu ti thina wa mathibitari, thina uyu umite o thiini wa thirikari itu, particularly the treasury, ni tondu ni ceragithiria capitation mbeca iria ciagirwo kuheo insurance niguo nake ahote kuriha mathibitari, koguo igathie beyond the credit time limit, na koguo mathibitari magakorwo na muthia running out kana ni maraga ndawa ni tondu wa wagi wa mbeca iria magirwo gukorwo makeo ni thirikari. Wakiigua kamuhwa ngunyero niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ngirunga cia kaunti ya Kirinyaga. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.